Atalabi. Andikana gutira ngimenya kira gitumite omwe hau. Nake. Yes. Na tukire undu gukweri. Ni ndira hau hare riri. Mind your own business. Yes. But I should care. No. Atondo ni urona day of sound mind. I should care. Ndramenya kala ndi kurikana tari kana ithe kubicoka kwa maiga-ini. Sane jago kuria. Ate mundu wa bunda mahiga iguru kiatia. Na ndwe ndike kiuria bunda. Woho mahiga iguru ndiki. Ndiraberia gukire kuria mahiga. Nwe jago kuria mwe murata. Kwerwa ate andukire oho. Ndi oho ni ndire na oru. Ino oha mahiga iguru karike kakani punishment. Tikana na urake hola leo hau. Hejo ni makwa. Hejo ni maku. Na maundu mago thikuingira maundu ma mundu muno ri magutiga wina gatoro maitho uthio no ningi ni gukiringana ni maundu ma muthemba uriku na no tondu andu ingi kuona katana no nginya ngwaririe wende kana ndwende no gitiro kijandira hiyo ni makwa hau asa hau kona ingi ona wahura ngwire ndirona uthiete wega we hiyo ni maku no ndirona uthiete wega andu auga ati ndiakwirire na kaundu ingiona wi murata no nginya ngwire ona ukanjira hijio ni makwa at least ni ndamwira ndagikwira ni ndikana rwaigua Masinta ndikana mukwanyu ni mwathoma ng'ano icio Masinta Masinta muthoni wenu rwaigua Masinta kamuta kai muthoni na no ngi understand we kai Masinta ni riu ni githungu ni githweri ni character wa guku Kenya wetagwa Masinta ni hindi mutathomire gikuyu inyue mutathomaga ng'ano ni twathomaga segere heitete na mutiathomire Masinta aca na mumathai agire ng'ombe atia ndioi no arimu anyu karia maigaga mwenda kugwa mutikagwa hakwa njagwai aza kuja twathomaga indo iki cia kiro kia iguru mutiathoma ciitagwo folklore ng'ano iria cia tene folklore mutiathomaga icio ni twathomaga no ndiaumire njamanite na Masinta wathomire kare no wagithomire karia gakiria kahiti na micingo iri tu ni mwathoma gakwahuka na maguru kaunti ka mundu ndirakaririkanire muthenya ungi ndakire ndiga turuga tugaga no twega tia nure ciana citu iria twitiguaga gikuyu tondu ri mwana tari wona ungithie na guku barabara wone ng'ombe ciiragwo ni ciao cia mathai arafu na ti cia mathai ni kira mathai ekite ni kureithia ringi andikitwo kureithia doesn't matter ng'ombe ciothe ciuikaine Kenya ungiona ng'ombe ibara ni ya mathai tondu ni hinya muno ningi ukione Fresheri duwe ng'ombe safi na mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Kata tukihomoka na bara-ini twarana na ithuĩ mwathi twarana na ithuĩ enda nasi yeah safarini enda nasi I'm telling you najipeana kwa Mwenyezi Mungu. Anoko is one of the most difficult things, and I've always told you tegutigate nugutiga chama wa maya uwe abi kuvuata machio riu urerirwo niwona nginya acio rakwira twake tari kuhitia iti kana ini aramenya uri arauga ora acio rakwira ati ngiyogora kana icio ukajira nicitige chamoyo ni ati orauga we ati mwena ucio ke ni kwega ati ndo tuindo twega oria angiruta gikamaku agora muthuri au hari atigarite ringi gikama ikaraga ku njui gwake ati ndikire njira ya guthie ati ukwenda ngutware ndie personally kana nguikirie mabu no uria mundu uria mwega ri tondu no njira yako ya minuko ri no njira yo tuthie ni ukwenda kumenya kinyaga thaa cigana that's human for you. I'm telling you. Kwi maundu maingi muno matucenjagia maria matumaga tuigue wega thiini witu maria maproducer kiuigwire kiu gia kuigua wega ni ati ringi na ringi ni tukiraga tukona kabamo na no mo kwenda gwika atia
kufuata ri wona igate twarana na ithuĩ anga ndwarane naye kana ciathire cikuru kandi ndiheandite. Sometimes it's not that easy wona andu ati makiuga wonage mundu akihura injiri haria ona kana mutumia akiruta woira kana muthuri akiruta woira tenga nie ndekire anga ndahonokire anga kina ni nguturia na ndurite kwa Jesu. Tiraithi kuga is easy, very easy. Na nikio igwire Jesu akiuga aya majitaga na miromo no ngoro ciao ciari kura tondu hinga nacio nicio nyingi kwi maundu we ni atia ni kiurauga we kwa isiragia ni amamukagira mahagi ma politicians kira acio marutaga mawira. Yes. No acio mako kanitha-ini kuria mbere na kuria kungi they are the same people because guikara kwake is not easy. Guikara gokiuragia ciuria ati njigwa ekirwa atiriri etagwo what would Jesus do? Ni the short form what would Jesus do? Etagwo WWJD. Niguo etagwo uguo niguo kwamba kwiragia hingo ciothe undu wothe wa gukora kana wa gukora muthoni WWJD. Ndio maundu maku wikara wega wona we na Kristo we na muoyo wa tene na tene mwihaha kigo ciothe ora undu ura wa gukora ile mambo unasikia ni kama uko na tashwishi ndani yako ukamba ukeuria WWJD what would Jesus do? Riwe na karumbeta ugakaigua mbere ya aria angi ona uroria kakahumo ri we ona ni ugakorwo wina Mwakenya etagwo hint igakomenya kakahumo ri utakuwa na hint ke hakuhi WWJD. Yes. No ruta imagine ate muturire waku iko ciothe ni WWJD. You would look down. Yes. You would look very down. Na ndo igwite muini akiuga atiriri ati ona mwana tutukite ithithi ni rwimbo rwao etagwo inaina wake ndege ainite tutirwaga na Joseph Wainaina na inite oguo akauga ona mwana tutukite ithithi no gutuka githithi hingo ciothe ukiuria WWJD. Yes. Yo tukagethi ona wakumwo kaba kuria WWJD nokoni Jesu wagieka ate kone Jesu wagieka ate noko ginya gwaku no kumera ate inyue ndamureka mutiramenya uria mureka kana atiriri tondu no wakutha ruhi mwena uyu ri nyita mwena uyu ungi kamura ati wandunya sati ke ginya igoti Nwe Jesu ndakingira kirabu no imagine utwikanĩtie ũguo wakinya harĩa kĩrĩa harĩa wĩyunagĩra ũkambia kũria WWJD ũkainũka ũkainũka Aigo ela ndo maraja tuhano wetu wetereire kora kinya thaa cigana WWJD ketukaria rucio muthenya kana ukahoria thimu ugakunjuka uinukite uhoro ucio ndukiri muritu ti muhuthu uhoro ucio ndukiri muritu ti muhuthu WWJD ni hari kaundu kau keragwo ni wega ati wenda guikara muturire waku wi sawa ukaiga kaundu gaka in your mind. Yes. WWJD even before you act, even before you open your mouth to say anything, yes, even before we get anything else, WWJD what would Jesus do? Yes. Nigetha wone mwe wa tene na tene riu horo ucio na kwi mundu ege riu igate riu ucio akuregete gukira no horo ucio ewe wiki niki tondu oro riu hena decision ndameki Jesu nake wiki uguo uguo ndatua Kristo tigwa ngiatua na ndiramenda ona no ngitua nikumenyaga ti uguo wega no ni rani fitinie ni itua rani fitinie na rigetha maundu maikare uguo you know maundu maingi maikaraga uguo tuikaraga ni tondu ni twendete kuraga kindu gitagwo thamiri tondu kaingi na kaingi hindi uratua matua ri thamiri ni koragwo igikwariria koragwo igikwariria
ona taru gutweka ati ndori maha andu a uinuke kuria uinukaga wambe hure kona uguo thamiri no ithia gikuragi ona ukiri mundu kiraga keyurie ona akiri mundu anjirie ni atiganire no horo wa nyumba cia kiria cia gendi agitigana no horo ucio tondu thamiri yaku tutirage muragi ungikwira guku iwe thamiri ya muragi ungikwira guku kame hinya rototia tutingikwira guku kira katwathie gukua ngare toka guku nikatha tukue toka guku tukue because it talks, it tells you na thamiri yaku nä äragwo angä kä ndå itakuhenagia nä thamiri thamiri rä kuhenia thamiri rä njä cia kuoragia å ngä påci å kamä cokeria rä ngä na rä ngä nä ngiragia mwago akera kugiria mwago å poci tu ya kå ria kä å ria å kamba kå mä cokeria ati what would Jesus do? What would Jesus do? WWJD orati å kä rä o må ritå na no å kä ritå he koguo rä ngä na rä ngä kä onaga andå makä nyua bangi mahonerie meciri wanyua bangi thamiri rä tigakwaria itiga shouting itiga shouting tondu thamiri ro nginya yari riu ni aragia yo ingo ciothe especially ugika maundu maria mothe ureka itha ni umeka kana moru ina no igwa nginya mundu akiuga no nire ke ngwiro na ngithi he kiundu kianjiraga he undu wanjiraga ndigane no horo riku ndigane no horo ucio nginya ona ringi hindi urakonwo no igwa ukege ndie undu ucio ngoro yakwa ni yaregete pio ndie ngiingira gikundi kiu ngoro yakwa ni yaregete proper iyo ni thamiri ti ngoro ni thamiri ayo ko tumitaga ngoro ni yaregete no riu ugakirora mwago mukona ukamihinya ukanyuta kanua ugakiroka iga ukanyua nake angĩũkĩra ũguo nĩguo angĩenda ũguo nake ũiguana kwĩkĩga thamiri yugagĩrĩrie ũmenyitĩte kanua ĩtige kwaria ĩtige shouting maita maingĩ twĩkaga ũguo rĩu nake nĩkĩo ũrakĩigua Ngai ona twamwĩra no nginya tũrĩtwarana atwarane na ithuĩ tũtigũkuma haha rĩ it demands a lot because Ngai ndangĩtuĩka entertained thĩinĩ wa a nivo world or a nivo environment kana ngoro-inĩ yaku wagĩkorwo atĩ we ndũikarĩte ta kwenda gwake na ũtuĩke atĩ nĩ ũkũhota kũhamba the spirit of God. It is very very impossible. Rĩu koguo kuga na kanua atĩ tũtikuma haha kindu kia mbere ni kwamba kuyurio na niha hau uraiga ati ndukuma niha ina no korwo na waumire tene we ni shouting nduri ho we ni shouting ona mundu aretha ora ugo ndukuma kaga ni nduri hau we roho Ngai no cio uraiga ndekuma hau ni ngania atakiri ho aumire tene na ndukuma hau na uraiga ati tutikuma gwate ukondu gutwarana na ithie ndagutwarana nawe rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wega mũndũ kwĩikagia kĩndũ gĩtagwo gĩthimi-inĩ nĩgetha ũgethima na you'll be able to tell whether you are in communion with God. You'll be able to tell maũndũ maingĩ atĩ ti maũndũ atĩ magũtinda atĩ no nginya atĩ wĩrũ aca we nĩwe wĩthukagia tondũ maingĩ na maingĩ matarania ma ngoro yaku Ngai nĩwe ũmoĩ. Ngai nĩwe ũthuthuragia ngoro na nĩwe ũtonyaga thĩinĩ wa tuco tuothe nĩwe ũmenyaga matarania ma ngoro yaku. Nĩ kũrĩ mũndũ ona ũkwendagĩra ũru for nothing na gũkũ hinga ndio Ngai nĩwe ũĩ kana wĩ hinga kana ngoro yaku nĩ safi nĩ ũrĩa anajua hii mambo yote. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtakenaga nĩ gũkuona tu ndũrĩ ũndũ wa mwĩkire Ngai nĩoĩ no na gũkũ by the way mwathani agocwo nĩ nyingĩ taki gũciĩ nyingĩ taki na mĩromo tarĩ kũiguire Kristo akiuga niĩ nĩ njũĩ ona hĩndĩ arĩirie Afarisai nĩ amerire kĩmera ĩranyu no shouting na kũgeria gwĩka maũndũ ma ndũire na kũhingia na kũrũmĩrĩra mawatho ma mũndũ magũkũ thĩ no mawatho ma Ngai mũtiĩkaga atĩ mũtirũmagĩrĩra tondũ ngoro yaku nĩ ĩkwĩraga ta rĩu no ũgĩthiĩ gũkoma kata ko biũ nĩ wendete Ngai ũkire ũguo kuma rũcinĩ wambĩrĩrie gwĩthuthuria nĩ ũkwĩmenya na wone harĩa ũrĩ ũkwĩmenya na wone harĩa ũgĩka stock taking yaku ya mũthenya mũgima rĩ
Ukeuria maundu maria wikire ni uri kugocithitie Ngai ni uri ku ni uramenya ni hau ati hau uria wikire na nduretikia itua riu ni wotuire ni wotuire koguo horo ucio wa WWJD guo muhuthu aca no ni kuri mundu ungikwira kaundu kau kahuthu muno kocio ni undu ungirituhira nginya ona aria wonaga parupitini ona ndi macoka makauga ona ndi mutungatiri mumenye ndio mundu onani we tiga we waca iyo waca ndi mundu iyo waca riu urenda atia utikari kundwira na marakara urenda tugwike atia riu ndio mundu tu urenda tugwike atia uka uria ndirauga no ti uria ndireka ni turenda we shall know you by your fruits. Yes In fact, how ne agenagia muno. We shall know them by their fruits. By their fruits. Onati ndokiuga mwathani agoco. Migendere no irioneka. Ciiko ciaku ni ironeka. Yes. Na kiria urauga. Na whatever you kiria ura reflect. Kiria kirauma thiini waku. Nikio kirauga kana uguo no riu no amenya ritwa ria Ngai na rio ni ragithakiirwo muno. No na thiko iko tukenda kura biashara njega ri ndio ruta Trump no andu aroraga no ngimuria ukwira ni mukristian andu areka ate aroraga no andu aroraga you never know nginya ona thirikari teno itu oragire ciana na koragwo tokoretio nia no koragwo Christian ona aria marathanaga na aria marathaga ciana icio ukora ni abatithie na roko ringi no korwo no mwene aria agiathi ni teteo akiria giathi nyitanĩirie thigari iria aciathi ni ndakainamirira kuria kwa jini mu thigari uria agiathi tondu especially ya trafikire hey atiko mamena kigaro hota kuria giathi wega Arora Kristo ndari haroga. Ndio aruta uniform ru turi manya. Tigo ngiria diriri. Arathiaga orio thiaga ogithie kuria giathi. Ego ri gwathiaga. Athiaga ogu. Nyitanĩirie go na kainamirira. Kamutamu. No trafiki. Uwe. Roiwa. Uthengerera Ngai kwenda guthengerwo nginya ina kiinaino witheretie na winyihitie tondu riu ndu matigikagira maundu ma matire hitho-ini ma makoragwo ma ni peupe oi haya tuinuke obere atu ingara twaine na wale mtapata kule basi waambieni waje njoo mule tondu aria nao megukihariria irio ri matineka atia matinoka ni mundu akihariria iruga agita arata ake na warata ake ri makiuga tondu onake ndagithiaga ngairu aria angi ona matiguthie ndiu kira ngagiririo mathi egera kana aheanitwo ni Jesu Kristo akaigwo no thamaki wa iguru hana arigu agithirwo kindu gigitagwo matura-ini niguo atumanire akiuga uria mukuona mwambie ni aje irio tutigwika atia tutiramaima irio tutirate irio tutirate mumoria maikaire kuraya niki magongona-ini namo maikarite kuraya tondu riu matietitwo mutiriete oroko we mundu ndironete akiuga na uko mitandao-ini reke ngwire amuthoni ni mekwenda memenyerere muno andu aria mekuo ti andu ega ona hanini njambekera muiretu atiriri ni ndigutwara gwitu ukone wasaci ranyita no ari fortunately kana unfortunately ri the girl ni mugikuyu ranyita nake the boy is another tribe. Yes. Dia kaita kwa kainta chu kana inta tribe. Ninta tribe. Ndio hiyo. Ninta tribe. Sitarizio. Itarizio ni lazia. Eyo.
Eure na agakimwira muthenya muna we are going there. Yes. I want you to come and see my parents. Kuja uone babangu na ukuja umuone mamangu. Sasa liwe na mwire tunagithie tokene muno. Ukire twoguo. Yes. Ukire twati undu tanganya. Liwe ona introduction. Yes. Ate wathie kuonithanio na aciari. Yes. Leure gwakinya ni muthenya uria wakiri wa gugithie ri. Ni mabangite prior. Na gakimwira nie ni ngwenda guthiaga. Now the boy. Ni ureke nie thiage. Nigetha thie ngahariririe everything. Na ndigire maundu mothe mesawa. We ndi ngukuhe mundu uria ugakurehe. Wanyita. A friend. Yes. Ni maikoragwo ni best ya kaderiko. Ya kadeno. Na muthenya wa gugithie ri. Kadeno nayo ndikire the best friend ona kenari na matakaya. Riu ni gugukira rucini tene toti hakui. Akimwira meke atia makure makurire gukindu ta thaa 11 cia rucini tondu gwa ngakirio gatina. Nigetha magikinye kuria mathaa ma tena na makinyire kindu mathaini ma thainya na magigikora uria na magikora nyina na magikora ki ithe muiretu ona kiarora agikiona titheru Kadeno ona kuria yumite ri nimeiguite tiguo nimegete atia nimeiguite na riu ona Kadeno maira maria erutaga guku Nairobi ri ni maria metagwo hapakure ati ati ni mundu ngiuga ati ena wabici ni aria computer no amona acia computer na bagi si unaona na gari Audi no amona riu ethemba kiu na ni agothie na managa kenererwo muno by the way na agakionio ma sisters akonio ma brothers akaderiko Akadeno na gakena muno makiria thutha maundu mothe ni kuhunduka na matiararire acha no kaboy ne kimwira atiriri we oguo mugukite na murata wakwa ri inywe no oguo mugwika atia mugucoka na ithe ndwakiona aciari akona no wakena ona ni ndakena tondu ni ugukite we reke tucemanie ki kumbere ayazamandie mbere nie negotigwo kidogo no ngoka rucio that's now on a Sunday now. Yes, I'll be there. Aikimwira ni sawa na magigeikuruka na kiagigetigwo after the following day the boy came riu kiria mwene muhiki agiuka na maisha mageka atia magithie na mbere na mutumia ore by the way kuna gicagi kahuragira muiretu uyu magakiarangagia makaria uyu ndo uguo no akimenya Juliana hari na akamahurira yule muthemba ucio. They stayed like that for kiruta 6 months. Yes. And muiretu agikira the boy atri no ende gucoka na kuria ni undu wa masalams akageithia nyina tondu makiaragia nyina agakimurio goka ringiri uhoro ucio kiamba kuhana toreka atia toraregwo ni nduretikirwo cikurukire nduretikirwo and eventually na ukugo thutha kindu ta mieri kenda ri the girl and the boy parted ways wanyita they parted ways. Yes. Na no agikimenya riu magitigana ria matiganire ri ndari mundu angihotire kwaria nake wa mwena uria muiretu tondu riu ri ndangikeria na nyina kire ndirateirwo ndukikiuga ndukikihura thimu kwira nyina ni ati your son ni arandeire ka turatiganire na thikuhikania murahikanitie riu kuona ni ma relationship maguku hindi mweri along the way njira no itagwo ya Valley Road amiona mwiretu akaiga ati hindi mwe agitwo ni muratawe oguo muthenya wa Saturday mathie mahafan na muratawe magithie magikara handu haria hagikaragwo thi hacio ena swimming pool magikara thi riu hau ni to juice na kurero tunyama na guthambira na ndui ena muratawe riu hau it happened that agisomania na uria wa mutwarite riu Kadere ya mutwarite kuria kwa boyfriend maikambia ukiarangia ona kai kumona ke gukite okwo ikeno cia thire cia ikurukire riu magigituika ni maikarania tondu ti ate ni ageni na matiake au matiwe mahitanirie nake makiarangia ogwo thutha kuhinda igiri kana ithatu ndwe mundu ni ahingukaga
kandeno ekihinguka ikimuria na riu ng'ania ni mwiriganite kimwe hindio ng'ania tutierigane nya twatiganire ni twatiganire kimwe ni ona ni ndagocire Ngai ona njira ni kate to ni ndionaga wi mundu muru ni ndionaga Ngai mundu muru ndionaga mundu muru all along ndaigire no wega oguo mwekire atia mwatiganire to ni ndionaga wi mundu muru ni ndionaga mundu muru na riu ri maundu mamwe ndingehotire gukwira akimwera no aririkana he kuria ndagutwarite no aririkana kuu ndaririkana no aririkana muthuri ucio mutumia ucio onake akimwira acio ti aciari a mundu uriku uyu akimwira kuu ni tutwarite andu angi tana ucio akahana ta Kodimani muci ucio ni tutwarite kwao ri ni kilomita ta 50 riu kuma hau kundu thiini muno kuru muno ku very remote gutire nginya mai na thitima kwao riu aca kwao kwao ucio wonire ri ti nyina no cio wonire tithe ona ma brothers macio wa introduce ro kurio ti brothers ciake no ni tutwarite andu angi we wari wa kana ona mwaka ucio ngi ni tutwarite mundu ungi oku kuu no ndingia gikwirire tondu na ni murata wakwa ndingia kimubitiriire no ni mamumagiriria tondu ni amaikagia kanyamu aciari ariku aciake ona eko nowe ungiuga atia githio horere no kire Ngai ni thengio ni kunjeheria thina-ini ucio kweherio thina-ini ucio riu ni amuthoni mwikare mwimenyereire wa special andu uretaga Kajwang'ire agathie gutwara kundu nigetha ndukamurege nakona kumutwara kanyumba-ini kao karumu kamwe kuria gicai ka ndoo kuria ng'ombe gomaga riko agakombora mucii ugathi ugakenera my daughter mtoto wetu sasa kumbe ni for hire na muthuri ucio nake akora unaona hii kijana yangu huyu kijana wangu ni tofauti sana na wale wengine hata mimi naombaga Mungu kwa sababu huyu kijana ni tofauti sana akili yake iko juu fanya kazi haraka sana mwanangu mimi naombea amani ningeomba hata wewe uweze kupanga hiyo mambo, tuende tukasalimia hata wazazi wako tujuane. Panga hiyo. Unaona amekupatia heshima na akakuleta hapa. Yes, kwa wazazi wake. Kwa wazazi wake. Na ndio nasemanga huyu kijana yangu ni kijana tofauti sana. Hata kwa hii kijiji yote ukaenda ukiulizia, hakuna kijana kama huyu. Lecheria kama lako osia. Aziaria kama ngero 50 kilometers ana mamuciarite. Na tikondo wela. Asa. Noto ni aramenya wona kimucie na wana maisha marika ati gicagi kwao kwina kamburu kwa gicagi. Form inajipa. Form inajipa kana thutha. Goda hodre ihinda rithia ugakenio ni kirotaki tanyoni riu mugathia and then he drops you akoigani agetha mundu ungi he moves on koguo andu ona gukiri andu maturitio ni na gukuya BNBs. Yes mundu akauga nyumba yakwa ni njikaraga kuna njikaraga kile yes na ndu tondu wendi uturite wendete gukoma kiririchwa okurara tu uigwe rera ria ku tukuriko ri hana atia ri ni ukurara ku thiko iria komborete ku na ringi no ithatu kuma hugoka kuhura murango ucio ugore mundu ungi ogaligo hapa sikwa Sam haishi hapa. Oya Sam gani wewe? Kuna Sam anaishi hapa. I was here last week and easy 7C. Madam, this is an Airbnb. What's up? Huh? Hapa ni Airbnb.
Okay, let me call him. Let me call him. Ndakwa yake na thimu. Ciarĩ thikũ ithatũ cia gĩtindo kĩa atendi. Yes. Woro ũcio ũgĩthirĩra hau. No rĩu nĩ mũratwarwo nginya rĩu kĩrĩa ground. Wambe ũkerore ground ũkĩonagio macani na marigũ na igwa. Na ũgakĩona ũrĩmi ũrĩa marĩmĩte. Mũthuri waiga atĩ Mwanangu. Mũthuri waiga Mwanangu. Na nĩ thikũ ici kũndũ gwa gwĩtwo Mwanangu nĩ kũingĩ mũno. Tondũ ũgĩthiaga gwakĩgĩa na foster parents. Bana kijana yangu ni tofauti sana na wengine. Na ndio ukora ngiri makeragia githungu. Muciari ukakwiraga ndari mwarimu kana akoragwo ndi mwarimu. Mutumia nake araria githungu kega muno akwira I'm just a peasant farmer, I'm a farmer. And it's just that I took an early retirement. Muikarite nake hau ekuragia kai is like are you sure that you're okay with that tea? Mdenyi na leo akwariria githungu aciaria mundu ro gutwarite kou ri githweri baragia kia mutumia ora wahetwo ngombe ni mairia gĩtakĩtĩkĩra gũtwara kou aũtwarĩte kwene ndio Nairobi agĩka forex akĩgũra undi aũtwarĩte kwene aũtwarĩte kwene waria ithungu hau na aciari ake irikoti wacebaria na mũraika gakwa ndikũrĩtangia kwĩrire hĩndĩ ĩyo ndikũrĩire kwanza we warĩ wa kana ũtwarwo kũu tũtwarĩte kũu atwara andũ amatigaga mahe ngiri 30 na akamera mwĩharĩrie tuonane thoko ĩngĩ tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wena gũkũreke ngwĩre ũgakeheana ngoro na mwĩrĩ no gĩcoka ona arataku na nginya kwanza nĩ wacenjania namba na maitũ ũrĩa wajareke ngwĩre mũingĩ mũtugĩte atĩ nĩ wamũtwara kwanyu na agatuĩka atĩ nĩ accepted na kona kwanyu mũiga igũrũ rĩa kwao mwĩkĩrathi ekwa ũkũgoca nĩkĩ ũkũgoca mũno akiugaga niĩ ndirenda ona ngũgeria mũno tũtiganatuĩke ũndũ rũngĩũka twĩtanie akĩraga rĩu aratake akĩmeraga ũrĩa aratwarĩtwo tulikuwa introduction na ũrĩa aronire na aciari acio by the way they are walk huyo hata Samu unajua hata pesa anatumianga na babake hata zingine nakwambia anatumianga pesa kutoka home his father is rich filthy mtu ile Mercedes anaenda nayo ni latest Mercedes na akona ng'ombe kama 40 wakiambia kuina rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo nĩ ngwĩhotha mwĩrĩ na meciria nĩ ngwĩhotha Ngai rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩte na thutha nawe kajito hadi break ile kakũgũtha gũtũra magaru mĩothe a Top Gear Lands Kenya Yorauga ndakora wohete bunda yaku mahiga iguru ndigane nawe kabathie ngaheane ndeto icio kuri andu aria angi no ndigathinde nawe yes atala bibi andikana gutinda ngimenya kire gitumite omwe hau nake yes na tukire undu gukweri ni ndĩ hau harĩa rĩrĩ mind your own business yes but I should care no tondu ni urona day of sound mind I should care ndũramenya kana nĩ kũrĩkana twarĩkana ithe ũkũmĩcoka kũmĩa mahiga-inĩ nĩnja gũkũria atĩ mũndũ woha bunda yaku mahiga igũrũ ĩkĩ atĩa na ndũĩ ndingĩkĩũria bunda woho mahiga igũrũ nĩkĩ ndĩrambĩrĩria kũrĩa mahiga nĩwenjagwo kũria we mũrata kwerwo atĩ andũ kĩrĩ oho ndĩ oho niĩ ndirĩ na ũru ĩno oha mahiga igũrũ karĩ kĩheka kana nĩ punishment tigana na ũrĩa kehorere o hau hĩnjio nĩ makwa hĩnjio nĩ maku na maũndũ acio magũthiĩ kũingĩra maũndũ ma mũndũ mũno mũno rĩ magũtigaga wĩna gatoro maitho ũthiũ no ningĩ nĩ gũkĩringanaga nĩ maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ na nĩ tondũ andũ ingĩ kuona katana no nginya ngwarĩrie wende kana ndwende ona ũngĩtinda ũkĩnjandĩra hĩnjio nĩ makwa hau aca hau hekona ingĩona wahũra ngwĩre ndirona ũthiĩte wega we hĩnjio nĩ maku we no ndirona ũthiĩte wega andũ augage atĩ ndiakwĩrire na kaũndũ ingĩona wĩ mũrata no nginya ngwĩre ona ũkanjĩra hĩnjio nĩ makwa at least nĩ ndamwĩra ndagĩkwĩra ndiũka nĩ rwaigua Masinta
Ndiyo kana mkwanyu ni mwathoma ng'ano icio. Masinta? Masinta. Ai, muthoni wenu roigwa Masinta. Ai, kai muthoni na no understand we kai Masinta ne riu ni githungu ni githweri ni character. Ni character wa guku Kenya. Wetagwa Masinta? Ni hindi mutathomire Gikuyu inyui. Mutathomaga ng'ano. Ni twathomaga. Segere heitete. Na mutiathomire Masinta. Aca. Na mumathai agire ng'ombe atia. Ndioi. No. Arimu anyu karia maigaga mwenda kugwa mutikagwa hakwa njagwai. Aca gwĩcia twathomaga indo ingĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Mutiathoma ciĩtagwo folklore. Ng'ano iria cia tene folklore. Mutiathomaga icio? Nĩ twathomaga no ndiaumire njamanĩte na Masinta. Takari wathomire kare no wagĩthomire karia gakĩrĩa kahiti na mĩcingo ĩrĩ. Tũu nĩ mwathomire gakwahuka na magũrũ. Nĩ ka mũndũ ndĩrakaririkania mũthenya ũngĩ. Ndakire ndĩga tũrũgano tũgaga no twega tiga nĩ ũrĩa ciana citũ iria tũitiguaga Gĩkũyũ. Tondũ rĩu mwana ta rĩu ona ũngĩthiĩ na gũkũ barabara wone ng'ombe ciĩragwo nĩ ciao. Cia Maathai. Arafu na ti cia Maathai, ni kĩrĩa Maathai ekĩte nĩ kũrĩithia rĩngĩ andĩkĩtwo kũrĩithia. It doesn't matter, ng'ombe ciothe ciũĩkaine Kenya. Ũngĩona ng'ombe ĩ bara nĩ ya Maathai. Tondũ nĩ hinya mũno ningĩ ũkĩone Fresiani ndũĩ ng'ombe icio ithiaga nĩ ng'ombe tofauti. Icio nĩ ng'ombe tofauti iria ithiaga. Ndũngiumĩria Fresiani ikuagwo na ngari. Ndiũĩ kana nĩ wamenya ũguo. Icio ikuagwo na ngari. No rĩu rĩ ndaririkania karũgano twaganagĩrwo tene mũno na nĩ kega ndĩrona ge kega na we nĩ ũgũtũhe moral story ya karũgano kau na nĩkĩo ndamba ndahũra rwĩmbo rũrũ rwĩtĩrwa Joyce wa mama rwĩtagwo mũndũ ahĩnjio nĩkĩ nĩ make. Gũtuĩkaga tene mũno rĩ mũmathai wa mbere etagwo Masinta nĩguo etagwo mũmathai ũrĩa Ngai aigĩte mbere akĩiga Gĩkũyũ na Mũmbi akĩiga arĩa angĩ aigĩte ũ Masinta na hĩndĩ ĩmwe arora agĩtuĩria akĩona Gĩkũyũ mbicĩ na gũkũ rũgongo na gũkũ kĩrĩa me mbicĩ akĩona mũmathai ũcio etagwo Masinta. He was very idle. Very idle. Ndarĩ wĩra ekaga atĩa arutaga na akĩona kwahota gũkinya handũ atuĩke nĩ gũtuĩka gĩtango kũrĩ kĩ kuri other men na arĩa angĩ makĩrĩ kuo agĩkĩmũikũrũkĩra agĩkĩmwĩra rĩu Masinta rĩ nĩ ndĩrenda wake kiugũ na agĩkĩmwĩra ũrĩa egwĩka atĩa agwaka. Na tondũ ndonete ng'ombe hĩndĩ ĩngĩ rĩ tondũ ng'ombe nĩ cia mũmathai ona Gĩkũyũ ndarĩ rĩ ndonete kĩrĩa agĩkĩmũtarĩria agĩkĩmwĩra ndĩrenda wake measurement ici mwena ũyũ wakĩona na mwena wakĩona na mwena wakĩona. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie Masinta agĩkĩroria maitho igũrũ agĩkĩra Ngai nĩ eka atĩa ndarĩkia rĩu gĩ sawa. Ngai nake akĩwaharũrũka akĩmwĩra rĩu rĩ ndĩrenda ũhorere after 2 days nĩ ndĩroka na ngĩcoka kĩrĩa ngenda ũkireki na ona waigua inegene kana waigua kĩwĩo kauma nja no ũkireki ndũkarie wanyita ndũkarie after 2 days. Na after 2 days rĩ Masinta akiuma nja rũcinĩ hau nja auma rĩraumire hau nja rĩ nake Ngai akĩmuona igũrũ wanyita agĩikũrũkia mũkanda ng'ombe ikĩambĩrĩria gwĩka atĩa ũikũrũka ng'ombe ambĩrĩria gũikũrũka ng'ombe cianyitagĩrĩra mũkanda yarũrũkĩte gwĩtagwo gũcuũka Ajita no hĩndĩ iraharũrũka rĩ mbere rĩ tondũ Ngai ndagĩũkaga o ũguo rĩ nĩ kwambire kwagĩa indo ta ithingithia kwagĩa thanda kwagĩa commotion tondũ nĩ Ngai ũragĩũka no nĩ arĩtwo ndageke atĩa ndakari gwĩcoka gũgĩkira ki rĩu gũkirĩte rĩ ng'ombe ikĩambĩrĩria gwĩka atĩa kũharũrũka rĩu ciranyitĩrĩra mũkanda ici ikũrũkĩte ndume mori tũcaũ ici cia gũkama cia maguku iroka ciĩkĩte atĩa iharũrũkĩte na no rĩu Masinta nyũmba rĩ ndarĩ wika no anyita marĩ na kamũndũ kangĩ getagwo Ndũrũbũ ndiũĩ kana nĩ ũraigua rũgano rũu Ndũrũbũ nĩ ndĩmoĩ Masinta akiuma rĩ ndarĩte Ndũrũbũ rũgano rũrĩkũ na ndamwĩrĩte nĩ arareherwo kĩ ng'ombe nĩ Ngai Ndũrũbũ akĩigua ta kwagĩa na commotion na akĩigua nja kwĩna ũndũ ũreka atĩa ũrathiĩ na mbere
riria aumire tondu Ndorobo ne aumire ri akiuma agikayuruka akiuga Ngai nendo ici riu cioka guku wanyita na Ngai ari iguru ri akigua macinta taria na ni amwirite akireki wanyita akigucia mukanda kogo ng'ombe igitiga gwika atia guikuruka riu ira mundu gwitwo macinta atigirwo na ng'ombe iria ciaharurukite riu ici ingi ciothe ri kana iria ingi itaharurukite ri Ngai nake hinga ki matu nake hinga matu egoita eure macinta agitigwo na ng'ombe iria ciaharurukite kamutaga nirwo rugano ruu nduru waigua ruu Ndorobo no ndimaiguite andu wewe ciragia Mathai arutire ng'ombe ku tondu ng'ombe ituikaga ni cia Mathai Ngai ni agucia icio ingi Ngai akihinga akihinga matu macinta akirakara muno tondu nwamenyeretwo akireki nginya Ngai arikie muthako guikurukia ng'ombe no nwamenya nerora neona mukanda wa ng'ombe ikuharurukaga nugu niweka ni wacokio etagwo Enikai ngikanirwo igwa ritwa riu no thie uria haha Ciru etagwo Ciru thie murie Mathai marutire ng'ombe kwa ukuharuruka ruru ndirakuhe ngira rwekire ngwicia rutie kirire keno kandicaga ndaroigua ukarora gutire mundu tarwe Kiambu wari kare akwa macinta ni arakarire muno ni tondu ni atunyukithio ki ng'ombe no cio riu niguo wari utonga wake koguo agigitigwo na njaũ iria ciatigarire cia gukama iria ciatigitwo ndegwa iria ciatigarire kana iria ciaharurukite icio ni ciatigirwo nacio nake arakana riria arakarire akira Ndorobo atiriri riu we tondu we niwe watuma no you have been my friend na we niwe watuma kuhane uguo kindu kia mbere ni ndirakwenda iria riku guku ndirakwenda iria no wa keri ukananywa iria ukananywa ki iria ukananywa iria riu njiguaga atina nikio giatumite rugano ruu ruke Ndorobo maikaraga githaka ngikana rwaigua uguo maikaraga githaka no ngimuha iria ndekaga atia ndanyuaga rugano ruu raturuta atia ndukanaria wiritwo ndukarie ni akwa rugano ruu randuta Ndorobo ndanyuaga iria we muthoni rugano ruu ranguruta atia nduri waigua uguo mathomithia mabuku mariku Kiambu atiriri mutire mwaigua rugano ruu uria Mathai magiire ng'ombe kamumbite ku ndibi tutiathomithirio ndibi na gutwaganagirwo ngano nyingi riu tutiari rumwe rwacio rutiakinyire aca na nginya radio ici ciarehagwo thukuru tiakaga school broadcast tutiumire mutiaganirwo ruu aca rwa macinta aca koguo na mutue Mumathai wa mbere tagwo atia aca no ni Mũgĩkũyũ na Mũmbi ni Mũgĩkũyũ wa mbere tagwo Gĩkũyũ Gĩkũyũ na Mũmbi acio riu rugano ruu no rungwanda ndurire riu no riu rwa macinta ri ndui macinta macinta ndimui na kaini mamwikire Ndorobo ni amwikire uru muno Ndorobo ni amwikire uru muno no alimtenda raini ikiharuruka na ni raini ahingukite kuma iguru ati nginya kona akamukwaga gicoko guo coko na maturima kamuico gakeiriria onire ng'ombe iria itahutĩtie thĩ Ngai agĩcokia igũrũ nyitĩrĩirio cianyitĩrĩire macinta nake Ndorobo no eke mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru etagwo Ndorobo
no kaini andi ndacemaria na ndrovo handu no ni njigua there even as you are speaking by the way kusema kwa mwana wa Mombasa of course asa ndrovo mena guku Rift Valley drobos tarora muthoni ndrovo ka he andu metagwo drobo the drobo DORBO ROBO drobo mekua mari okuo by the utiko mathiete njigua tari o maikaraga mau taraka ne o maikaraga mau the tribe of Drobo. Mau? Yes. Yes. Oh. Na kwa kuria mari. Ni gutinde ko mo matha yu ta ko basita. Amatigire makinya ko. Na kibera batikana yu iria batiju ate iria. Adho ko boy iria gate masita burira kana yu. Na tigeirwo kirumi. Na masinta. He was cast. He was cast. Yes. Oh. Yes, those without cattle. Akinga toko goti kindu aheirwo. Eruona ndakana reithia ndakana na ng'ombe. Ni hai na amenya rugaro. Na we guku athikiriria. Iramenya uhoro wa Kenya gugukira. AI. I've never seen that. Masinta. Asante sana nimetabo mapenzi ni tamu. Mapenzi will make you even have butterflies. Yes. Yeah, mapenzi will make you things wild. Yes. Mapenzi will make you uncomfortable. Yes. Mapenzi will make you feel like you are not yourself. Unajisahau bwana. Ukarigagwo ni ati oguo raigua. Iwe ndio tuma nginya mundu agacokia wira. Yeah, when that Cupid arrow is not a joke. Yes. Yeah, for those who have really experienced love, they know what we are talking about, but for the horoi poroi. For the horoi poroi wanasema nini? Ati butterflies go. Butterflies nendo. Akoria ngikwira atiriri. Wendo ti mucetho. Taru ndakweria ngikwira you know wendo nduri limitation. No haria wendaga guidance na wendaga control. Tondu gutire mundu tangienda. Ona kana kurite atia kana hana atia kana ikarite atia tondu kwenda. Yes. Nanyita. There is what we call the agape love. Unaona hiyo? Hiyo sasa ni ile ambayo iko na ukristiano ndani yake. Na kuna hii ingine sasa ambayo mimi ukwambiaga inatukua abused everywhere. Na wasted. Yes. Wasted everywhere. Yes. And niwe kile ambagiriria nakio. Itakuwa that idea of falling in love with love. Diari kanode itago. Last. No. No. There is another name. I'll come with it. The idea of falling in love with the idea of being in love. Yes. There is that word that we usually use. Last. We last we last. Ria gwiciragia ni tawe wendo-ini by the way. Itawata muthoni. Ni tugwetha ritwa riu ni ngukana ritwa ihuthu uria kuna ni Giitaliano. Ni Giitaliano riu kiu. Okay, ciragia ati ni wendo wina guo. No ni wina wendo wa ki idea kiu gia kwenda. No anyita. Ni idea ya kwenda winayo. Wina idea yo na ni oforete in love. Yes. Nayo. No basically ungituerio wega mundu akana kindu gitagwo kira list ya maundu maria mundu agukorwe na endete ri wenduri. Na kiundu kiu by the ona nikinyagira ona aria mahikanitie. Ndio kanu rwamenya. Yes. Ugakoragwo ni wahikanirie. No riu tondu uhoro ucio wa kwenda nduiguaga riu ri ndiye kana uranyita uhoro ucio wa kwenda nimuninete miaka 10 mwena miaka 15 miaka 4 miaka 5 kiundu kiu kiria waiguaga riu kiu
kiria kiariho kiambiriirie tene na nikio kiari kiambiriria ndukeiguaga anymore na riu ona ndungigikigua tondu wa riri because ciana ni cigiukire responsibility ni ciukire mutumia ti uria ari even mona ritigua ririu you are getting it riu gatuika kwe maundu maingi muno maraga ni ukoraga ati kugatagati-ini andu aria me wendo-ini ni mekoraga hau wanajipatanga pale na ukaigua mundu ucio by the way no ndi ahikanitie no ndi arakira akaiga atiriri ndaraga ngibogothaga ngoma ni wanjikirire na ti mutumia wake arera ti mutumia wake timoga Rekiairia kiko kumunyitete kabira na guku manyita ko neki jambata fly like serious by the way vio ariakanetie yes akona muikina goko jaka jito ne butterfly eke orauga we eke orauga atiriri you know akaiguaga nginya ena wasiwasi na akaiguaga ati ataritie na mundu ucio ndaiganire heno tigarite kuna kitu ambayo amebakisha ambayo ime ni tondu riu acokete riu haria hau ari that idea kiundu kiu aiguaga hindi mambanirie na nyina wa ng'ania riu ni ho acokete iyo na gathondeka nginya maheni maingi muno maheni matarathira thabari itathiraga kabe oigua we kabeciragia ati uri oigua ati mundu ati ndi acereirwo ni kuinuka niki giki kiratuma acereirwo ni kuinuka ni arahenia muka niki giki kiratuma is just that idea tondu riu hau riu theini araigua riu kiundu kiu na akaigua taiganire ungithie thimo-ini cia andu aria mahikanitie by the you be surprised yes ukore message iria matumaga akiuga akira mundu ndarahota concentrate ndi undu woria amwiciririe ni mena mukagu ona kwanja aramwira ati ona he thabari arenda guthie weekend ona ndeguthie ndu wa muiritu ucio ni marabangitwo wira-ini gwe kundu marari mathie ndarenda guthie ena biashara ikuria kiria na mangana ndeguthie arenda tu gukorwo within hari ociari the rich ocio oi ndoya gohoro ni andu kaigua ari ukuiga mundu akiroga ngora mundu ucio ni angiangurukiri ni wendo mundu ucio ni angiangurukiri kagurukagio ndiki ni wendo ucio yes waigua ati ndaraga ngibogothaga maundu maya matiri ati matuikete ati ni mekirirwo mugiko ati ni kuri aria matahikanitie aca wendo nduri miaka akwira kwanja gukuonaga guku uguo andu a meiguite kidogo matarikitie kuigua ndo amona aya middle class acio anaje ndio manethondeka WhatsApp group yo ndo I know them matikare mwana nani jikare mwana ole nyambie kumera moyo moko iguru omela characteristics yao ai mo aya uri otari weka ne guoko iguru aruka henanie we makaimba maria maconokete muno because it's the truth yes it's the truth yes can I ask you something ona ngurie kiuria kihuthu muno tondu ni uraiguika ati anga ni uranyitirwo ri ni ukoretwo gicitiri ungicitia tena mundu tarakuhe butterflies you know no nginya wiurie kiuria kiu ungicitia tena mundu kwa agikorwo ndarakuhe butterflies you don't qualify no he doesn't qualify he says well uthie ukengara ugure andu anjeki what's the big deal I got a butterflies she's supposed to make you relive the memories ukarigana rira mwana no wira wake ni mwana na nyina ngari ugawa ucokia hau tondu miaka 15 ni thirire aikono nginya coke na kuu ri ndureke riu agucokia hau no nginya agakwati na kuhe butterflies yes na kupatia ma butterflies ona kumuona tu ritho nginya kuvucia oguo by the way ukona kuvucia gwake ndwirigite kuona kuvucia kwa muthemba ucio mutembere wake okira oguo ukona uti mundu ungi thino ukinyukagio ukinya githemba kiu I got rona macio go home you are just
just wasting yourself. Yes. Just go home. Because she's supposed to be very different. Yes, very different. And helping you relive those memories. Yes. Not wage konda kire hau. Na ndakwira ndirakuhitha. Tiga no kuri ona we oretu na njwe no aragia na andu aya. Morangiririe wega. Moria ni megukwira. Kendi nde mathikagiririo uguo ndi ndiraigua ria marauga. Makiaria ria mundu ati haria arathiragira. Ni gwakwa ni kurorite kurathirite biu ma biu tigane ngai aracokeire murango-ini athiite na ni undu wa muiki ucio ni ndiragiukagira ndokira na kura ngathie ngatinda gwaka muthenya mugima no ndio ugakiro umenye wakira we uria ukeuriria akurire ku akurire kwa gigakinya igane uguo yes koguo arakurire gicagi gia hikia theri aca gutiri arume mamuonete otige kwa tari undu munene kwa tari undu munene achievement kumenya tuire guku na no kono ndaragwitigira arega gwitigira niki ni tondu ni akoretwo nangi mahana otawe gogo ela expectations ciake ni iramiti. Why would you have butterflies? You are not a child or a teenager. Why? You know na ndakwira othio rore nginya message cia andu acio korwo ngai tu no akuhingukire wone taru ire icenjanitie kiri umuthi yes cia the married people na yangi on both sides and you understand that man is truly in love at that particular moment no tikuga atete ndai na mutumia nyumba aca enake no riu meciria make macoketio he mundu uyu coketio na kou he mundu ucio riu aramuririkania ihinda riria rio riri macemanagia riu no uyu ndo ira macemanagia na muka aramuonia riu tondu riu uyu ni magikarite ihinda iraya tiguo na makamenyerana tiguo ndari na kindu kieru ararehe in that arrangement. Asante sana ni mitambo-ini